Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ũyũ nĩ ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mariko. Mariko gĩcunjĩ gĩa kanana. Matukũ o macio gwakorwo rĩngĩ kwĩ na kĩrĩndĩ kĩingĩ, na kĩaga kĩndũ gĩa kũrĩa, agĩĩta arutwo ake akĩmeera atĩrĩrĩ, Nĩngũiguĩra kĩrĩndĩ tha, nĩ ũndũ rĩu matindĩte na niĩ mĩthĩ 3, na matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Na ingĩmeera mainũke mahũtiĩ, megũthiĩ kũgũa njĩra, na amwe moimĩte kũraya. Nao arutwo ake makĩmũcookeria atĩrĩ, Mũndũ akĩrute mĩgate kũ gũkũ werũ-inĩ ya kũhũnia andũ aya? Nake akĩmooria, Mwĩ na mĩgate ĩigana? Makiuga, Twĩ na 7. Nake akĩĩra kĩrĩndĩ gĩikare thĩ, agĩcooka akĩoya mĩgate ĩyo 7, na aarĩkia gũcookeria Ngai ngaatho, akĩmĩenyũranga akĩnengera arutwo ake matwarĩre andũ, nao makĩmĩtwarĩra kĩrĩndĩ kĩu. Na ningĩ maarĩ na tũngũyũ tũtaarĩ tũingĩ. Nake aarĩkia gũtũrathima, akiuga tũu natuo tũtwarĩrwo kĩrĩndĩ. Andũ magĩkĩrĩa makĩhũũna, magĩcooka makĩoya cienyũ iria ciatigarire, ikĩiyũra mbawa 7. Na andũ acio maarĩ ta 4,000, akĩmeera mathiĩ. Na ihinda o rĩu agĩtoonya marikabu me na arutwo ake, magĩthiĩ bũrũri wa Dalumanutha. Nao Afarisai makiumagara magĩũka, makĩrika kũmũciirithia makĩmwĩraga aringe kĩama kiume igũrũ matu-inĩ, na nĩ kũmũgeria maamũgeragia. Nake agĩthũmũka ithũmũka inene na roho wake, akiuga atĩrĩrĩ, Nĩkĩ gĩgũtũma rũciaro rũrũ rwĩtie kĩama? Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, gũtirĩ kĩama rũciaro rũrũ rũkaringĩrwo. Agĩtigana nao, agĩtoonya marikabu rĩngĩ, akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na nĩmariganĩirwo nĩ gũthiĩ na mĩgate, mũgate no ũmwe maarĩ naguo marikabu-inĩ, matiarĩ na ĩngĩ. Nake akĩmataara akĩmeera atĩrĩrĩ, Wĩmenyagĩrĩrei ndawa ya kũimbia mũgate, ĩrĩa ya Afarisai na ĩrĩa ya Herode. Nao magĩtarania o ene makĩĩrana atĩrĩ, Nĩ ũndũ tũtirĩ na mĩgate. Nake Jesũ tondũ nĩamenyire, akĩmooria atĩrĩ, Mũratarania nĩ ũndũ mũtirĩ na mĩgate nĩkĩ? Kaĩ mũtarĩ mũrakĩmenya ũhoro o na kana mũkahubũka? Nĩ kũũma mũũmĩte ngoro? Anga mwĩ na maitho na mũtionaga, na mwĩ na matũ na mũtiiguaga? O na kũririkana githĩ mũtiririkanaga? Rĩrĩa ndagayanirie andũ arĩa 5,000 mĩgate ĩrĩa 5, ciondo nĩ cigana mwacokire gũkuua ciyũire cienyũ? Makĩmwĩra, Nĩ 12. Na rĩrĩa ndĩragayanirie andũ arĩa 4,000 mĩgate ĩrĩa 7-rĩ, mũrakuuire mbawa cigana cia cienyũ? Makĩmwĩra, Nĩ 7. Nake akĩmooria, Mũtirĩ mũrahubũka o na rĩu? Magĩkinya Bethisaida, na andũ makĩmũrehere mũndũ mũtumumu, makĩmũthaitha amũhutie. Nake akĩnyiita ũcio mũtumumu guoko, akĩmumagaria thome, na aarĩkia kũmũtuĩra mata maitho na kũmũigĩrĩra moko, akĩmũũria atĩrĩ, Wĩ kĩndũ ũkuona? Nake agĩtiira maitho, akiuga, Nĩnguona andũ, no ngũmona matariĩ ta mĩtĩ magĩthiĩ. Agĩkĩmũigĩrĩra moko rĩngĩ maitho, nake akĩrora mũno, akĩhonio, akĩona indo ciothe wega. Akĩmwĩra ainũke kwao, akiuga, O na mũciĩ ũyũ ndũkaũtoonye. Nake Jesũ akiuma kũu o na arutwo ake, magĩthiĩ mĩciĩ ya Kaisaria kwa Filipu. Na me njĩra akĩũria arutwo ake atĩrĩ, Andũ manduaga ũ? Makĩmwĩra atĩrĩ, Kũrĩ moigaga nĩwe Johana Mũbatithania, na kũrĩ moigaga nĩwe Elija, na ningĩ kũrĩ moigaga nĩwe ũmwe wa anabii. Agĩcooka akĩmooria, Ĩ inyuĩ mũnduaga ũ? Nake Petero agĩcookia ũhoro akĩmwĩra atĩrĩ, Wee nĩwe Kristũ. Nake akĩmakaania matikeere mũndũ ũhoro wake. Agĩitĩka kũmaruta atĩ Mũrũ wa Mũndũ ndarĩ hingo atakona mathĩĩna maingĩ, na aregwo nĩ athuuri na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na aandĩki-marũa, na ningĩ ooragwo, na thuutha wa mĩthenya 3 acooke ariũke. Naguo ũhoro ũcio akĩwaria atekũhitha. Nake Petero akĩmũtwara ndundu agĩitĩka kũmũkaania. Nake akĩĩhũgũra, na oona arutwo ake, agĩkaania Petero akiuga atĩrĩ, Coka na thutha wakwa Shaitani, tondũ ndwĩciragia maũndũ ma Ngai tiga o marĩa ma andũ. Agĩcooka agĩĩta kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho, o na arutwo ake akĩmeera atĩrĩrĩ, Mũndũ ũkwenda kũnũmĩrĩra nĩerege, na na oe mũtĩ wake wa kwambĩrwo anyume thuutha. Amu-rĩ, mũndũ o wothe wendaga gũtũũria muoyo wake, ũcio nĩ kũũrwo akoorwo nĩguo, na mũndũ o wothe ũkoorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa na wa Ũhoro-ũrĩa-Mwega, ũcio nĩ kũũtũũria akaũtũũria. Amu-rĩ, mũndũ eguna nakĩ o na angĩĩgwatĩra thĩ yothe na orwo nĩ muoyo wake? Amu-rĩ, nĩ kĩĩ mũndũ angĩruta akũũre muoyo wake nakĩo? Amu-rĩ, mũndũ o wothe ũgaaconoka nĩ niĩ na aconokere ciugo ciakwa hingo ya rũciaro rũrũ rwa ũtharia na rwa mehia, nĩwe ũgaaconokerwo nĩ Mũrũ wa Mũndũ rĩrĩa agooka e na riiri wa Ithe na me na araika arĩa atheru.